kinya haha Asa. na matire tuhoyaga kama maita maigana mahoya ni kuhoya unaomba mpaka chenye unaomba unakipata na matire competition ni kuhoya kinya kaza let me tell you one thing na nigucokera hone ndirakwirire kiria gituma wone kwa Ngai gutakoragwo gwi kwega ri tondu ti kwega gutire miago Otire meago pinywe aja daspana yes atirire kwa Mwenyezi Mungu ri ti ati urokoro ugwe tari wike kuhoya kindu nyumeri etha ici ndwende ndamenya ni wanyuma no anyita yes le autira itire ndamenya nwe kaja ndakuma na we nakio tugatire gukuonete kata ndakuona we na ngirita ithatu guo gekira waletini njuke ngwire kata muthuri murata ni mari na gathina ndina koi ni rori atirire tu negera geke kimwe ojere mbeca icio cia mwana ona ndeki haha ri ticiakwa mundu ndiratwarira anyita autira ite ndina menya nwe kaja ndakuma no anyuma na hatire no horo wakwira na ati tweterere no anyita asa kana nyita autira ndina menya nwe kaja ndakoima thio hoe rucine hoe mwathani kiroko mwathani ni ndire na kindu njwikire ndiri araji Ngai akoragwo akirite niwe mwihoko wakwa nikiambiriria giakwa niwe na mbango wa muthenya wakwa wa umuthi akoragwo akirite na endo uramwira umuhoete biu lakini amenyamaza ndari hingoka agakwariria agakwira atiriri tonde ndaiga atikata no akwira ndigukunengera ndoka agakwira ndigukunengera ende getho githie hau angi ndakwira ndigukunengera akirago watia nikio raigua ati hinya wa mahoya by the way ni uhoro wa gukiririria ni kuria ukoragwo it's a journey ya kuria ukoragwo umete na kuria ukoragwo urorete tondu hau gatagati-ini niho tutevevagira hau gatagati-ini niho turagira wanyita koguo ri kuria urarorete na kiria urahoyaga ri wanyita ikoranwo wanyita ikoranwo no kambiriria kugia na mwitikio riu ria witaga tepetevu ati hauna imani kamili wanyita hauna imani timirivu ira tugaga atiri ati ni rungiriirie ni tondu wa gwetera kundu kuriku gwetera kundu guku kata let me tell you na go example njega mahida matene ri gutirari na thimu nitiguo mahida matene gutirari na thimu gutari thimu ri rera guoni aria mundu ateagira raini ri gutari thimu ri andu no marahikanagia na andu no maranditanaga na guku icagine kana kuria kungiri andu manditanaga atia mwaragia na mundu sande tondu hindo niguo muonana mukaria nake sande ukamwira ati na sande ri kana muthenya munari reke tuge ona ukonita satari kana sande wengi mutona ndite kana gatagati-ini o hari uramenya niho ni mugwika atia mukuonanira mukagia na kiriko mukera na atiriri muthenya muna Thursday ri kana Friday ri kana Saturday ri ni ngoka hanyu kana umuthi hwaini ri ni ngoka hanyu na ngoka thaa cigana thaa ithatu ndetiguo thaa cigana ithatu niguo gukorwo hau gate hau ni tondu kairitu gaka riu uri urakaigua ri hatiri undu ungi no urenda gukona koguo na mukiuma kanitha kana kuria mukuma gacande mutinarikania ni urenda gukona ringi ndetiguo haya mwagitigana riu koguo tondu kanitha-ini mutiuma na ihinda ria nyina mutirakenda kuonwo muno ndetiguo mugakiumagara ugathie kwanyu nake gathie kwao ugutinda ukianganga ta ngukwirenda gwika atia kurekia ukiriga gwatiriri kae Ngai o wari ka ahoya gwate arite gatengerie nigetha thaa ithatu iki atia ikinye kindu thaa igiri na bote ri kana ona thaa igiri sharp ri ugakorwo hao riu ukoragwo area yo ukierera ndetiguo thaa igiri na kuota thaa igiri na nuthu itigarĩtie 20 itigarĩtie 10 ikiuga guthio guo ri ukoragwo rugamite haria mwiranire ndetiguo nake mwana we na githi ndarakiuma nyumba ikaguthana 15 hindi ona urio hau etereire no rwagi uroraga ikaguthana 20 urio hau ona ta he mundu rauma mwena mokite ukahana tari guthio rathiruka hana ta urugamite ukaigwa murango wahingurwo muthenya wa wakauma ona ndegurora akagujia thigara acoka ona ndeguthinda agithie kahinda haraihu ikioro thuguma no karugiri kare hau agetirania na kiria hau uguo agithie short period agacoka nyumba uriwa o hau ndetiguo we no urona maundu magikika ukaigua murango ringi ni wagambio ugeciria ni kuhingurwo ureka atia urahingurwo handu ha kuhingurwo ukamenya kau ni gacuhi gacokio riu
Ori wau. No le di miremo ire. Koinuka. Ayita. Kwa kai gukora wo hano oguo. Ata gwetera umie bwe. Ndo wetereire ri. Ndo wetereire. Ndo wetereire ri. Oge yo wetereire. Ogeciria na no by the way no we tugugio guone ikinya thaa thita. Ogeciria ke mundu akunia gweka atia? No akuma. No ekuma. Ekaringa thaa thita na nuthu. Mutheo wa kaima ringi. Agathika akiraiko. Akagucia njiri au. Ngui gakuga acoka. No uramona. Oya kiria wetereire ri. No wonaga maundu magikika na no urahoya. Kiria urahoya no urakiona na andu. No gaikara wina anticipation na expectation eti no gigwika atia? No urigia. No urigia. Riu hani uraigua ni hinya wa mahoya. Tondu mahoya mendaga patience. Na patience ya mahoya ma ti mucetho. Patience ya mahoya ma ni mare uigua mutumia ore wetagwo re ahoire nginya mundu gwitwe eria ngona tari kunywa nyuite. Ni uria hoete ihinda iraya. Akiina miromo. Ni na mutumia ucio ni hoete ihinda iraya. Na matura mathiaga ciro. Wanyita kuhoera kou handu hakinyire muthuri ungi nyona na mundu hana mutumia ore hana ri akimuria na ngadikirita ihe 10 irio ngiheo ni Ngai no anyita mutumia ucio amurorire oro gutaramenya akiri arauga koguo hinya wa mahoya is not a joke hinya wa mahoya ni patience kata hinya wa mahoya ti abracadabra ukikaigua mundu arakwira ati anga kaundu arahoire kaundu karenge ka abracadabra ri ukamenya kaugara ari ogekeke no anyita let me tell you sio mchezo uri andu ara mahoete ni megukwira na mundu hoete undu akahoya undu atetu gutigithiria no ndu ucio gatuika ati ni ukuhinga Sara hoete mwana kuhoya mwana akahoya mwana nginya handu hagikinya akiuma barabara no anyita ahoete mwana katata nyina ngari waku akahoya mwana miaka igathie we ukahura miaka igana na ke 75 agwira ke mwiri tu awira hau no mundu imagira raini ukahoya kinyoge gatia ukaima raini riu kiria worotereire na maitho maku kiria kiorotereirie ri ukehera hau unatoka hapo na hau niho mundu agwagira kigerio ni ndu akweherera ni riria weherera riu uturite hoete miaka 5 reke ngwire tiga Ngai ari mwena wa mundu gwitwo ria ri Ibrahimu ri tondu ari mwena wa Ibrahimu muno ri korwo ni Sara angiakwiria atari mwana no anyita tondu tiari ni ahoyaga no ni hakinya handu ambiriria kudauti Ngai no anyita no na ndakagĩa ruciaro era Ibrahimu ya Hagari no anyita nake Hagari ikarite oguo mundu gwitwo ri Hagari na Ibrahimu ikarite oguo metereire moragia mutumia akagweta oguo ri ona ndakorirwo arikia ciugo Ibrahimu na Hagari monire ona gicure kia cuka wa Hagari giatigirwo nja Puro como puto Ibrahimu kwatigirwo nja Sara tigwa kwenda katia ekae Anu magwagira hau Dakwira tiga na Ibrahimu ri ito Ibrahimu ndatete withikio wake Ibrahimu okuma ho ire ritwa kirwa tirinde Ngai ati ruciaro rwaku rukaingiha na unene gukira njata cia matuini eri tuma nja urore njata cia iguru no na agithia akira mundu gwitwo ria na akira Sara akimwira uria ero no hau gatagati-ini Sara akona ta gwaikara akira Ibrahimu sika na aigwira murango kiguthithio nareketia kurekia ciugo icio nareketia kure Ibrahimu atiagira kinya na horo wa kwamba kurania ciuria amwire oya haga renda meiguire Ibrahimu ndaiguire ri kuthia na gaithero kwa Ngai oitha korwo ni Ngai atuagira mundu gwitwo Sara Sara angiakwire atari mwana no tondu wothingu wa mundu wetagwo Ibrahimu ri na witikio wake tondu mutumia akinyire handu akiona uria gwathie ndi miaka ni thire ni ya ndungata eno yaku thiru kuona na kuo riu hau niho tutahotaga mwini maundu magutindikite muno wina maundu magutwarithitie gugutwarithia wina maundu maragutengeria mahenya wina kindu urenda undu urenda uhinge no anyita no ukihoya ciumia igiri tu 2 weeks ukoragwo wikwa muganga
ande hoete tuletia maru nginya ni uraigwa ruo maru ni kuhoya ukiumago nginya ni ngoro kiumia ya gatatu ukoragwo ukaruma nzira yes akigwetia mburi ya mweri umwe ondu makumoke wega Odingo wa ga inya maombi